anene aguku kuria makorogo muwa thogoti arogi guku ni kuri arogi mangikoroga utuke gathumuni nyita na nio manyitaga economy na magongona maria mahuthagira makunyita economy mahuthagira magongona morogi makejita matikejitire wa yandu ati aruru oni mainuka ni kwiragwo maundu ona hi kuria nyuma niko kwenda kigongona kiu kia Freemason niko kwenda kigongona kiria kia Freemason kihumo kia Freemason kiambiriirie guku kigongona giki kia Freemason nikio kiacokire gige-spread gigioka Kenya gigithi South Africa gigithi America tondu ni andu mari a Scandinavian countries nio manyitanite na magiukana nio mokite na uhoro uyu wa uhoi wa ngona makiita Masons ni aki makoretwo magiaka no magikomena surrounded na shrewd in secret cults a cult iria mahuthagira kuruta magongona maria marutaga na magongona macio marikia kuruta nimo marutaga magongona ma kuraga andu nimo marutaga magongona ma kuruta andu thakame makwendia families makwendia mutumia makwendia guka baba maundu macio mothe kigongona gikiri kina thiri nyingi muno na ino ni ndakuone ni website yao no uthi umithome na wone ni andu shrouded mathiururukirio ni secrecy nene muno na nio mathaga thi na riu ngiona guku uyu niguo mucie wa kihumo kiao na kihumo giki kiao nikio gispreadete thiini wa thi ng'ima.
Tadi. Yeah? Grand Master Officer. Lekere na go. Goko ni. Ngani ya grand. Goko ni kwa mabirigie kigongona. Nikio giki. Nikio giki. Giki ni kigwe thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No nginya twarie tũrakua tĩri. Ĩni. Gĩkĩ nĩ kĩmũtĩ kĩna ũhoro. Nĩ video ndĩroya gĩ plan. Nĩ ndĩroya gĩ plan. Gacicio nĩ goka. Yaani gũkũ nĩkuo kĩgongona kĩu. Mwĩroreri nyitĩte na kamera na wara mũingĩ mũno, ũguo kĩrĩa ũkũmanage kuona wone gũkũ rĩu nĩkuo kwa Ngoma. Rĩu ndĩ kwa Ngoma. Gũkũ nĩ kwa Ngoma. Toka ũthiĩke na haha hanini. Ũka mwena ũyũ ũngĩ. Gũkũ rĩu nĩkuo kwa Ngoma. Na gũkũ nĩkuo makoragwo, gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa Freemasons. Nĩ ũkuona gũkũ kũhorerete wega kwĩna tũcũcũ. Njoera tĩri ũcio. Oya tu na guoko ndũkamake. Matingĩgwĩka ũndũ. Oya gatĩri karĩa ũkũhota kuoya. No oya. Tũgĩthiĩ. Rĩu gũkũ nĩkuo ũngĩrora manyũmba marĩa marĩ o kũu mbere ndiĩ kana nĩ ũrona na akorwo ndũkũhota kuona ndũkamake. Nĩ ndakuonera. Nĩ kamera yakwa ndĩrahota kũhitha, ndĩrageria kũhitha nĩgetha ndĩgakĩmenyekane nĩ atĩa ndĩreka. Thengiũ mũno ona nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ gũtwĩrorera, ona nĩ wona rĩu haha gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo gĩa Freemason. Kanyũmba karĩa kambĩrĩirie Freemason nĩko gaka. Nĩwe ũrerorera hau, ĩyo nĩyo nyũmba ĩrĩa yambĩrĩirie Freemason na nĩ nyũmba ngũrũ mũno. Haha niho kĩhumo kĩao piũ. Thengiũ nĩtũkuonana. Ndirahota kuoya wega tondũ arĩa ũrona magĩthiĩ hau nĩo marutĩkaragia gĩikaro gĩkĩ. Nĩtwaria nao na nĩtwamahoya rũtha tũhũre mbica. Na twamera atĩrĩrĩ, kwĩna nyũmba ĩngĩ gwitũ Kenya ta ĩno. Makena. Rĩu rĩ, takĩroreke rĩu nguoere mbica wega. Nĩ nyuma na guoya wa kuoya. Kũrĩa nĩkuo maigaga paki. Nĩtũgũkũrutĩra mbica ingĩ ciĩ website-inĩ cia andũ aya. Reke tũthiĩ haha nguonie. Ĩno ũrakĩrorera andũ aya ũrĩa mebangĩte. Rĩu ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa kĩhumo kĩa ũhoi wa Ngoma ũrĩa ũtwathaga nginya gwitũ. This is the center.
na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo magongona mothe marĩa mambararĩtio gũkũ nĩ magongona ma ngoma nona gĩthuke kĩu nĩkĩo gĩthuke mũtĩ wa kĩhumo mũgumo wao ũcio mũgumo wao nĩ wao ũyũ ti witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndaharagania kĩgongona gĩkĩ nĩ ndakiunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai mũtũra muoyo, Ngai wa maithe maitũ, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩokire gwitũ kũnyitithanio na andũ a gwitũ nĩgetha andũ a gwitũ makanyarirĩka, nĩgetha andũ a gwitũ makahoithio ngoma, makahoithio mĩhianano, makainamĩrĩra mĩhianano nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩahandire mĩrita gwitũ, nĩkĩo kĩahandire njĩra iria ciothe ciathanaga gwitũ, mawathani ma gwitũ mothe mathanagwo kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩu kuma ũmũthĩ ũyũ rĩ, baba nĩ ndauga kĩharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. I pull down principalities that break down, destroy and overthrow. Nĩ ndaka na nĩ ndambararia kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndatigithũkania mabũrũri mothe marĩa mathagwo kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩ ũmwe bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ ndagũtigithũkania magongona marĩa mothe mathĩtwo gũkũ, magongona marĩa mothe manahandwo gũkũ, magongona marĩa mananyua thakame cia andũ, arogi, oragani na maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte ma kũnyarira ciana, ma kwendia ciana thĩinĩ wa njohi, bangi na ndawa cia kũrebia nĩgetha matũmĩkĩre marutwo magongona makwa ngoma. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ndamanina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Freemason nĩ ndakwarĩria, ndũrĩ na hinya, ndũrĩ na ũũgĩ, ndũrĩ na ũmenyo, ndũrĩ na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndakunanga, nĩ ndagũthũkangia na nĩ ndamunya ikĩngĩ ciaku ciothe, itugĩ ciaku ciothe, mĩbango yaku yothe, irĩra ciaku na ithomo ciaku ciothe nĩ ndaciunanga. Gũtirĩ mwana wa Mũgĩkũyũ, mwana wa bũrũri wa Kenya ũganyitwo nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩaku. Nĩ ndakunanga, nĩ ndagũthũkangia, nĩ ndakũharagania na ndũrĩ hĩndĩ ũgatha mabũrũri mangĩ. Ũmũthĩ ũyũ bendera yaku nĩ ndamĩharũrũkia thĩ, bendera yaku ya ngoma nĩ ndamĩharũrũkia mothe mũhũthagĩra gũkinyĩra andũ, maĩ manyu, njata yanyu, riũa rĩanyu, ona mĩaki yanyu ĩrĩa mũtwakĩirie yothe nĩ ndamĩharagania. Nĩ ndamũtigithũkania na Afrika, nĩ ndamũtigithũkania na Kenya, nĩ ndamũtigithũkania na rũrĩrĩ rwitũ, nĩ ndamũtigithũkania na ũtonga witũ na magongona marĩa mũrutĩte rĩ ma kũnina andũ rĩ, macio mothe nĩ ndamũtigithũkania namo. I set Africa free, I set Kenya free in the mighty name of Jesus Christ. Freemason, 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 you fall down by the sword of the Holy Spirit. By the blood of Jesus Christ, you are destroyed. By the blood of Jesus Christ, you are brought down. By the blood of Jesus Christ, you are powerless. By the blood of Jesus Christ, you are not powerful anymore. Ndũkarĩa magongona na ndũkaigĩrĩra kĩgongona kĩngĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. In Jesus name, nĩ ndaunanga na nĩ ndathũkangia. Gũtirĩ hĩndĩ ndenda kũrũgama haraihu nĩgetha ngwere focus ya kĩgongona gĩkĩ. In Jesus name. Orima shakandara la boserere. Oria kandara la bose andolo lo bosa yanda ya rina se ya. Makejita. Hey, matikejitire. Wa andũ ati arũrũ nĩ mainũka ona ũrũrũ wao na marĩ arũrũ rĩ, we don't care no more, we don't care no more. No nginya kĩinũke, no nginya kĩharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai mũtũra muoyo, Ngai wa igũrũ, mũmbi wa igũrũ na thĩ, Ngai wa maithe maitũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũkinye kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona gĩtuĩke gĩa kũharagana. Ũmũthĩ ũyũ nĩ twarekereria na nĩ twatũma bũrũri witũ ũtuĩke free, nĩ twatũma thĩ ĩno ĩtuĩke free, na magongona marĩa mothe mararagia igũrũ ritũ, magongona ma kũgiĩka, magongona ma thĩna, magongona ma kũnyarirĩka, mothe nĩ maunĩkanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndaharagania kĩgongona oro gĩothe kĩrĩa kĩngĩkorwo nĩ kĩraragia kana gĩgĩkorwo nĩ kĩnaria igũrũ rĩa ciana citũ, igũrũ rĩa destinies citũ. Nĩ kwĩragwo maũndũ ona hĩ kũrĩa nyuma nĩkuo kwĩna kĩgongona
kiu kia Freemason. Niko kwenda kigongona kira kia Freemason, kihumo kia Freemason kiambĩrĩirie gũkũ. Kigongona gĩkĩ kia Freemason nĩkĩo kĩacokire gĩgĩspread gĩgĩũka Kenya, gĩgĩthiĩ South Africa, gĩgĩthiĩ America, tondũ nĩ andũ marĩ a Scandinavian countries nĩo manyitanĩte na magĩũkana nĩo mokĩte na ũhoro ũyũ wa ũhoi wa ngona makĩĩta Masons. Masons nĩ aki makoretwo magĩaka no magĩkorwo mena surrounded na shrewd in secret cults. A cult ĩrĩa mahũthagĩra kũruta magongona marĩa marutaga, na magongona macio marĩkia kũruta nĩmo marutaga magongona ma kũraga andũ, nĩmo marutaga magongona ma kũruta andũ thakame, ma kwendia families, ma kwendia mũtumia, ma kwendia guka baba, maũndũ macio mothe. Kigongona gĩkĩ kĩna thiri nyingĩ mũno, na ĩno nĩ ndakuona nĩ website yao, no ũthiĩ ũmĩthome na wone nĩ andũ shrouded mathiũrũrũkĩirio nĩ secrecy nene mũno, na nĩo mathaga thĩ. Na rĩu ũngĩona gũkũ ũyũ nĩguo mũciĩ wa kĩhumo kĩao, na kĩhumo gĩkĩ kĩao nĩkĩo gĩspreadete thĩinĩ wa thĩ ng'ima, na nĩkĩo Ngai andũma ndoka nginya gũkũ kũndũ gwĩtagwo Readings in the UK gũka gũkĩmomora, gũka gũgĩthũkangia. Na nĩma nĩwona nĩndathũkangia na nĩndoya tĩri wa gũkũ nĩgetha ndĩũnine, ndĩwarĩrie na ndĩwĩre kuma ũmũthĩ tĩri warĩirio nĩ andũ a Freemason atĩ ũnine andũ arĩa othe matetĩkanĩtie na Freemason. Ũmũthĩ ũyũ nĩndagũtigithũkania na andũ a Freemason, nĩndagũtigithũkania na andũ a kĩgongona kĩa Freemason. We tĩri twĩna mũjenzi ũkire kũndũithia bara, no nĩkĩo guoya, no kũharwo araharwo. Maya nĩ maĩ, na maĩ nĩ thayũ, maĩ nĩ mbura yumanaga kuma kũrĩ Ngai. Maĩ maya nĩndamagarũra matuĩke thakame ya Jesu Kristo, na makanĩndaigua roho wa Ngai nĩaharũrũka. Maya nĩ maĩ, na ndaitĩrĩria maĩ maya marĩ thakame ya Jesu Kristo harĩ tĩri ũyũ ndaruta kũrĩa gwa Freemason. Ndauga kĩgongona kĩa Freemason kuma ũmũthĩ ũyũ werori nĩũrakĩrorera, nĩũkwĩrorera wone ũthaka wa kũu, ũthaka wa gũkũ ũrĩa kũhiana, ũrĩa kũrĩ smart, nĩ Crown Plaza. Nĩũrerorera ta wĩrorere tu ũthaka wa kũndũ gũkũ, nĩwona ũrĩa gwĩ smart, nĩwona ũrĩa gwĩ kwega. Yes, nĩ 7-star hotel. Na maya nĩmo mawĩko ma Ngai. Ngai ũngĩrutĩra wĩra Ngai akũhingũragĩra mĩrango, akagũthondekera njĩra ciaku, harĩa hothe ũgũthiĩ ũgacemania na Ngai, ũkonana na Ngai, na ũkamenya Ngai, na ũkamuona in a big way. Gũkũ nĩkuo ndikwarĩte ũrĩrĩ, mũtikatinde mũkĩrora, ndikwarĩte ũrĩrĩ tondũ tinijeraga. Nĩngoka ngahurũka, ngaria tũirio twakwa wega. Nĩũrerorera kũu wega gũthakara, kũndũ kwagĩra, magegania ma Ngai nĩmo macio. Nĩ thengiũ mũno mũno nĩ ũndũ andũ a Readings, nĩ ũndũ wa kũrũgama naniĩ ona gũkorwo hamwe naniĩ. Ndĩroya mbica ĩno ti ũndũ wa kwĩganithia, ndĩrenda wone the quality ĩrĩa makoragwo nayo na maũndũ ũrĩa finishing yao is so good. Rĩu mũgĩaka manyũmba manyu kũu mathogothanio rĩ, marĩa mwakaga rĩ, mwĩcirie mũno, no nginya mũcenjie standard. Standard has to change. Look at the standard, look at the finishing. It is so wonderful. Look at it. Nĩũrona ũrĩa gũthiana ũguo, nĩ gũthaka, nĩ kũndũ gũthaka. Finishing ciao nĩ njega. Ndĩrenda wĩne nĩgetha rĩrĩ maũndũ maingĩ marĩa tũkoragwo namo ma mathogothanio rĩ, mũkameheria. Look at that. Nona rĩu nĩnjũkaga gũkũ ngathondeka video nĩgetha muone na muone atĩ ici no hakiri citũ, ici nĩ citũmagire na magongona maitũ. Nona nĩ kĩndũ gĩthaka, handũ hathaka, handũ hena Ngai mwega. Rĩu haha ona ũngĩhoera Ngai rĩ, ona gũtuĩka gũkũ no kwa magongona, ona ũngĩhoya Ngai gũkũ nĩegũkũigua, nĩegũgũthikĩrĩria,
wahingũra kamũrango gakiuma nja ũguo kahora, ũgathiĩ ũguo ũkĩonaga kahora, ũgathiĩ ũkĩonaga, ũkona Ngai na njĩra ĩmwe ya magegania na njĩra ĩmwe njega. Ũkona ũrĩa marĩkĩtie finishing yao nĩ njega biũ, ta wĩrorere kũrĩa nja rĩu ũcoke wone bara kũu mwena ũrĩa wĩ kũthaka. Rĩu nĩndarĩkia thabarĩ ya gũkũ, rĩu ndaumagara ndathiĩ itũra rĩngĩ, nakuo ndathiĩ kũndũ gwĩtwo Wales. Ndathiĩ gũcemania na ngurubu ya Wales, nayo tũkorwo tũgĩtwarana nayo na tũgĩtindĩkana hau hangĩ nginyagia harĩa Ngai egũtũkinyanĩria. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime, amwende, amwĩtĩkĩre na amũhe favor, mũhote gũcera matũra-inĩ ta maya, na Ngai nĩekũmũrathima na njĩra ya magegania. Thank you. Good morning. Gũkũ nĩ good morning, na kũu America nĩ good night, na angĩ nĩ good evening, na angĩ nĩ good whatever that it is, bata nĩ good, wĩkĩre rĩtwa good nĩrĩo rĩratithia rĩu haha, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩratithia. Nĩnjũĩ kũrĩa Kenya twĩna mathaa merĩ mbere itũ, na no wega mũno. Njĩtagwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ, na ndĩ kũndũ gwĩtagwo Reddings. Reddings na Gĩkũyũ ĩndipendaga rĩtwa rĩrĩ ũrĩtaũkagwo atĩa na ũngĩtaũkwo atĩa. Kũrĩ mũndũ marauga nĩ reading, kũrĩ angĩ marauga nĩ reading, kũrĩ angĩ marauga nĩ whatever that you are saying. Nĩ ĩrandipendi na mentioning, umĩte Mũrang'a, umĩte Kiambu, kana umĩte Gĩthũngũri kĩa Wairĩra, kana umĩte Naikuru na Rift Valley, Kĩthũngũ nĩ kĩvariaga. Ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Northampton, na gũkũ nĩ mũkawa wĩtagwo Crown Plaza, nĩkuo ngoretwo hurũkĩte for all those days, ngoretwo ndĩ gũkũ. Thiaga ngathiĩ kũndũ ngacoka, ndathiĩ kũndũ ngacoka, na kũndũ gũgwĩtwo Northampton, na kũndũ gũgwĩtwo Coventry, na kũndũ gũgwĩtwo Wales, kũndũ gũgwĩtwo, yani kũndũ kũingĩ, Stonehenge, kũrĩa mahũthagĩra arogi arĩa anene a gũkũ, kũrĩa makoragwo. Mugaga thũngũ ti arogi, gũkũ nĩ kũrĩ arogi. Arogi mangĩkorogwo ũtuĩke gathumuni, na nĩo manyitaga economy, na magongona marĩa mahũthagĩra ma kũnyita economy, mahũthagĩra magongona ma ũrogi. Koguo rĩ, I'm so happy to be here, and I'm so happy Ngai gwĩtĩkĩra kũhũthĩra ona kũnginya gũkũ UK nĩ ũndũ wa kwarĩria ũhoro wĩgiĩ magongona marĩa makoretwo magĩatha gũkũ. Itũra rĩrĩ ũrona nĩ itũra rĩnene mũno, na nĩ itũra ithaka mũno, na nĩ itũra rĩna rũgano rũrikĩru mũno. Na rĩu mbica ĩno ũrona ndĩnayo haha, nĩ ũkuona gũkũ nĩkuo kwa Freemason, na gũkũ kwa Freemason nĩkĩo kĩhumo kĩa mbere kĩa Freemason, nĩkuo kĩhumo kĩa mbere piũ gũkũ UK. Freemason nĩ gũkũ nĩkuo yambĩrĩirie, na nĩkuo yathugundĩirwo nĩ andũ maumĩte kuma Scandinavian countries, na andũ a Scandinavian countries kuma Belgium, kuma kũrĩa kũngĩ, nĩ andũ arogi, matiũĩ Ngai na matiĩtĩkanĩtie na Ngai. Nĩkĩo ngoretwo ndĩrĩ gũkũ, na ngoretwo ndĩrĩ gũkũ nĩgetha tũgerie na nyone kana ũrĩa Ngai ekũhũthĩra kũbunjia magongona ma gũkũ na gũthũkangia covenants iria ciĩkĩtwo gũkũ, nĩgetha tondũ covenants iria ciĩkĩtwo gũkũ nĩcio cituohete kũrĩa gwitũ. Nĩndĩrakuonirie kũrĩa Birmingham, nĩ ũrona ng'ombe ĩrĩ harĩa ĩigĩtwo, ng'ombe ĩrĩa ya Zerubbabel, kĩgongona gĩa Zerubbabel, na nĩkĩo kĩgongona kĩa Zeru, kĩgongona kĩa magongona marĩa makoragwo magĩatha mothamaki, marĩa marĩrĩirio thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Ũguo ũkĩona maũndũ marĩa marakoretwo magĩkĩka gũkũ nĩ maũndũ maingĩ mũno, na nĩmo macio ngũthiĩ ngĩkũheaga, ngĩgũtaragĩria, ngĩkũiguithagia, nĩgetha wone na ũmenye. Kĩrĩa ndĩna gĩkeno mũno nakĩo nĩ gũkorwo the mission is accomplished. Tondũ nĩ ndarĩkia mission yakwa, ũrĩa ndĩrekaga gũkũ, nĩ ndĩrakuonirie ndĩ Palace, nĩ ndĩrakuonia gwa Freemason, nĩ ndĩrakuonirie ndĩ Northampton, ndĩrarĩ na athuri Agĩkũyũ
athuri agikuyu aria moe guku ni athuri a bata muno na ni turaragia muno nao na turacira turagia na gikaro kimwe turabangana na turauga guku ni tugukonga guku ni turakamata na magongona na twike maundu maria magiriire. Koguo Ngai witu amurathime na mwende tuonane video-ini ĩyo ĩngĩ. Asante sana. Athikĩrĩria na eroreri atabarĩra ya Thingira wa Ndũra ndĩ gũkũ kũndũ gwĩtagwo Reading. Reading ĩkoragwo thĩinĩ wa United Kingdom. Na thĩinĩ wa United Kingdom nĩ United Kingdom rĩ ngũtarĩrie tondũ nĩ nyonaga wĩna kĩherehere kĩingĩ na kĩherehere gĩkĩ gĩtigũteithagia. United Kingdom nĩ kũmaanisha kwĩna mothamaki maingĩ gũkũ. Nĩkĩo ĩtagwo United Kingdom. Kwĩna ũthamaki wa Wales, kwĩna mũthamaki wa Ireland, nĩ Dublin kana nĩ rĩkũ? Nĩ Dublin. Kwĩna ũthamaki wa Britain, kwĩna England, kwĩna Jersey Island, kwĩna Guernsey Islands. Icio ciothe nĩ part ya mũthamaki maya. Rĩu nĩguo magakombainwo mothe magatuĩka kwĩna Queen, kwĩna King. Nĩ wakĩona nĩ kwarĩ Diana ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo Diana nĩ ũngĩroire gĩtĩ gĩkĩ no nĩ mamũragire tondũ wa kwenda kũnyitanĩra na Mũafrika. Menya andũ aya nĩ matũrũire. Moragire kairĩtu kau tondũ nĩ kanyitanĩire na mũndũ mũirũ. Na hangĩakĩrĩ kĩmũĩ. Nĩ kĩarĩ kĩmũĩ kana kĩmũ-Egyptian. Kĩna ngothi ta yao. No tondũ matingĩtĩkĩra ũthamaki wao ũgatukana na mbegũ ĩngĩ. Na hau niho ndĩrenda mũmenye gĩkũyũ gitũ. Atĩ andũ aya matingĩtĩkĩra ũthamaki wao ũgatukana. Kaba meke maũndũ maya mangĩ mothe. Kaba maneane nginya mĩgũnda no ũthamaki wao ndũkanatukanio. Nĩkĩo moragire mwarĩ wao, mwana wao nĩgetha kĩmũndũ gĩkĩ kĩirũ gĩtigoke gũkũ thĩinĩ. Nĩkĩo kamũndũ gaka kangĩ getagwo nĩ Meghan kana getagwo kana ke kũrĩa Amerika. Nako gatuĩkaga he handũ ge kanyama. No ona meke atĩa Meghan nĩko gakoya gĩtĩ. Ũthamaki wako nĩ ũkarũga muoyo. No rĩu rĩ nĩ thengiũ mũno. Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho andũ a Northampton, andũ a UK othe, andũ a Coventry, Mr. Karanja kana nĩ Njũgũna kana no. Kũndũ tũrarĩ kũndũ kwega mũno kwa mũthuri wĩ hau ũguo. Ngĩcia nĩ Karanja. Karanja, I think so. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa Ashanti, mũndũ wa kũrĩa kũngĩ Baba Amos, Mama Amos, mũndũ ũgwĩtwo Shiro, mũndũ ũgwĩtwo Reverend Kenothia, Pastor Dan, na athuri a kĩama arĩa tũrarĩ nao, Papa wa London na Dr. Maina na angĩ aingĩ mũno arĩa tũracemanirie nao. Ngai wa muoyo amũrathime amwende. Ũmũthĩ ũyũ itanaumagara nĩ njũkire handũ hena kĩgongona kĩa Freemason headquarter. Nĩ mũirĩtu ũndehire wĩtagwo nĩ wa Gatanga. Etagwo atĩa? Esther. Rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩrĩo rĩrora. Wa Joseph. Akoragwo gũkũ Reading na nĩ thengiũ mũno tondũ wa gũtũ house na nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera na kũrĩa mũkawa wĩtagwo Crown Plaza kũrĩa tũrakoretwo tũrĩ na mission ĩno twĩkĩte yothe. Ngai nĩ aratũteithia. Rĩu nĩ ndĩrenda gũgũtwara kũrĩa kĩgongona-inĩ kũrĩa nyuma kũmomora kĩgongona. Ndĩrenda ũmenye na wone ũhoti na hinya wa kĩgongona kĩa Freemason. Na tondũ gakaraini kau nĩko Ngai yanjĩtĩire rĩ. Nona ndĩrarĩ Paris. Paris nĩ part ya kĩgongona kĩa Freemason. Nĩo mambĩrĩirie. Kĩambĩrĩirio hau Reading nĩkuo kĩhumo kĩa maũndũ ma gũkũ ma Freemason. Nĩ andũ maumire Scandinavian countries. Scandinavian countries rĩ nĩ Italy, nĩ kabũrũri ta Spain, kabũrũri ta Greece, kabũrũri ta Belgium. Acio maumire naku. Acio nĩo marehire magongona ma ngoma ma Freemason thĩinĩ wa UK. Ririkana mbere-inĩ biũ andũ a UK nĩo mahunjirie mũno ona makĩhunjio kĩrĩa kĩnene mũno kĩhunjĩtio Kenya. Kĩumaga UK, kĩumaga United Kingdom. No andũ a Freemason nĩ maingĩrire na wara mũnene mũno makĩanjia kũrĩa ũkristiano. Ũkristiano ndũnagũthĩrwo Kenya. Ũkristiano wagũthĩirwo gũkũ, ũkĩgũthĩrwo Italy, ũkĩgũthĩrwo France, ũkĩgũthĩrwo Germany, ũkĩgũthĩrwo kũ America. Nĩ arĩkũ? Nĩ andũ metagwo Freemason tondũ nĩ strategists. Maikarire thĩ na makĩbanga na magĩcora na makiuga ndini ĩtagwo mũkristiano no nginya ĩthire.
dini ĩtagwo Mũithĩramu no nginya nginya rĩu ũrĩa mekire nĩ kũingĩra maingĩrire thĩinĩ wa dini na makĩoya twa element twa Catholic twa element twa makanitha magĩtũrehe thĩinĩ wa worship yao nĩgetha na maingĩra kuo rĩ no kũgota rĩu he mwanake ongerera njĩraga atĩrĩ atĩ atũmatwarirwo gwa Freemason na akĩona kũu guothe nĩ Catholic nderi nginya akĩrirĩria akiuga no nyende gũtonya gũkũ no akĩrwo gũkũ ndũngĩtonya tondũ ndũrĩ kanyamũ we mũgieki akĩrwo nginya president wa Ruto rĩ gũkũ ndangĩtonya gĩa gũkũ no atonyire gĩa kũrĩa Kenya tondũ kĩu nĩkĩo kĩagieki rĩu rĩ nĩ tuma kũ kĩgongona kĩu na nĩ thire through na andũ arĩa tũkoretwo nao tũkĩhoya na nĩ thengio mũno inyuĩ mwĩtĩtwo intercessor wherever you are in the world nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama naniĩ mahoya-inĩ ona kũndeithĩrĩria nĩ mũronire kũrĩa Paris nĩ kũndũ kũritũ gũtirarĩ kũhũthũ ona kũhota gũpenya kũu thĩinĩ nginya wĩingĩre thĩinĩ biũ rĩ kũrarĩ kũritũ nginya gwĩ kũndũ ndĩrateng'eririo anini tũracemania na athuri a kĩama na tũraria nao na tũrarikanĩra tũcoke kanitha na tũrũgamie kanitha na tũragĩthiĩ kanitha-inĩ tũhunjĩtie nĩ mũgũkorwo mũgĩkĩrwo mĩkwa ĩyo ndirarĩ na mũndũ wa kamera ũguo ndinahota kwĩyoera directly nĩ mũndũ ũngĩ ũranjoyagĩra na nĩ tũra download nĩ tũgũkũnengera nĩgetha wone ũrĩa tũrekaga gũkũ mũno makĩria ngatho nyingĩ kũrĩ inyuĩ mũkoretwo mwĩ hamwe nani mũtwaranĩte nani inyuĩ mũkoragwo programu-inĩ yakwa nĩ ngatho nyingĩ Ngai amũteithie na mũcoke mwĩrutanĩrie kũmenya maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga matikĩkaga oro ũguo kaũndũ karĩa ũrona gakĩhĩtũka ti kũhĩtũka karahĩtũka kaũndũ kau nĩ karĩ gĩtũmi kaũndũ kau nĩ karĩ plan kaũndũ kau nĩ karĩ na reason na kaũndũ kau ũngĩaga kũmenya kaũndũ kau wega ndakwĩra my brother my sister ndũngĩkinyania ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa no acoka thĩ nĩ ndathire kwa Best Masako na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra maheire 500 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte no gathi wega mũno ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ nĩ ũrabatara kũboostwo thiĩ kwa Best Masako nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712 228 490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.bestmasako.co.ke